muthoni akoria ciuria ici igiri kethi mwena ari na muthoni wa kiruga hello hi koyana atia oti na uru hey congratulations thank you wetagwo atia wetagwo Esther Wairimu wa Mbogo Esther Wairimu wa Mbogo okwanyu niku witu de Karatina ku Ishuga o to ni ndera takwa Karatina hau ABC stores riu we urutaga wira uriku mundu gwitwo Esther utaga wira wa hardware wendagiria ku nyendagiri Nairobi no kwanyu ni Karatina no mucine Karatina we turanyuire soda ndiranyuire soda ya 200 ml arafu ndiratuma kodi kwa 40 ala urahotana mbeca cigana milioni imwe na ndeto icio waciguite ku ndaciguite YouTube we Jugush Creative afu ngigwa kameme na mundu gwitwo Ngoni na Gathaia kio baigwa la wena riu milioni ngima ati ndwirite mzai riu ndakiwe onura mwirire ni aramenyire husband wa fiu etagwo atia mzee etagwo Dennis Nderito ekaga atia Nderito ona kituko na hardware riu arakwira wikire stoko aranjira nyongerere na we ufangite atia we ndufangite guthi holiday aca bangite kuongerera stoko hardware ikoragwo ku ikoragwo Katani Road niku the off Mombasa Road how Ripen Complex koguo ni ukuongerera stoko kuongerera stoko na nyongerera andu angi a wira wow congratulations thank you so much and all the best okay thank you Leketoria na reporter uguo muthoni atiriri kamwira ngere ngina twana twekire advisor twekire counseling psychologist na kaita shock thank you muno wahu ni uguikara ugitwiraga uria kurathie ku chonjo na tugacokeria Coke ngatho thank you muno muthoni God bless you abundant wow uguo niguo bururi urega riura Gathaia ri na Ngoni witu ri ni marutite wira ucio mwega biu nao maikiona akorwo no soda akorwo Ngoni ko ciana no ni hikite ona mutumia ono wagirwo ti Ngoni uramereire ndagirwo no gucokia guoko akinengere wahu wahu amarehere no wahu ni agukinyia kweli ahu ndake